Muthia wa mweri wa gatatu mwaka uyu nirio mucirithania wa igoti itugiru Jackton Ojwang arugamirio wira na President Uhuru Kenyatta akiamura Ndundu ya andu mugwanja aguthurima cira uria ung'etheire mucirithania uyu. Mamwe ma maundu maria mucirithania Ojwang arecukirwo ni kwaga wigiririki, kwagarara watho na mitaratara ya wira, na toguo kwaga kweheria cira-ini wahutagia arimi aigwa Asoni ni undu wa thiriti yake na gavana wa Migori Okoth bado. Itua riake cira-ini uyu rikirikana nirio riarumiriirie kiheo gia gwakirwo barabara iria yerekeire gwake mucii mwena wa Migori ni gavana wa kaunti ino. Ndundu ino ni yambiriirie guthikiriria uira kuma kuri aira mirongo eeri na eeri, wira uria utanyitwo kurika muthia wa kiumia giki. Hau kabere Ojwang ni aregire kung'ethanira na commission ya utungata wa ruhonge rwa ucirithania, agituma wakiri wake giikaro kiria kingiamuheire mweke wa gwitetera. Thutha wa kũngania wĩira, Ndundu ĩno ĩrĩa ĩtongoretio nĩ jaji wa igoti rĩa gũcokia cira riko Al-Nashir Visram ĩkũharĩrĩria riboti ĩrĩa ĩgũcokio kũrĩ President Uhuru Kenyatta. Ojwang nĩ mucirithania wa kerĩ wa igoti itugiru kugererio barabara-inĩ ĩno thutha wa Philip Tunoi ũrĩa wekũĩirwo kwamũkĩra ihaki kuma kũrĩ gavana wa mbere wa Nairobi Evans Kidero. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.